nĩ mũingĩ wa Nyagĩthũcĩ Kabale gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa umũrũrũkĩte ihũrĩtwo nĩ matũkũya kumana na gĩkuũ kĩa ũmwe wao na ũrĩa marauga atĩ arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi a kũrira mũtitũ. Nĩ wona rĩu mũndũ ũcio abũrwo kũrĩa atwarwo thibitarĩ nĩ athire agĩtuĩka atwarwo thibitarĩ agĩtuĩka athamĩrwo Embu nĩkuo arabũrũkĩra mũthenya wa ira. Koguo mũndũ ũcio tũrenda kĩboto kĩa mũndũ ũcio kĩoneke kuo thigari icio ciamũtwarire tondũ gũtĩ mũndũ ũngĩ wamũkuire kuma gũkũ nĩmo mamũtwarire. Na kũringana nao na andũ a bamĩrĩ mũtigaire athiĩte mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya rĩrĩa anyitirwo na kũhũrwo kiundutho na agĩtũngio nguraro iria marauga atĩ nĩcio iracũngĩrĩirie gũkua gwake. Na tĩ kũrũgamĩrĩra andũ no ũramĩkire amburanda kũbũra mwanake witũ tũrendete mũno na aratũtiga o mwanake ũrerutagĩra wĩra wega na mwanake ũrabota gũthũkũmĩra ciana ciake wega na bamĩrĩ yake tũracoka tũrorwo nĩ mwanake witũ. So nĩ tũrĩigua twĩ very bitter no ũndũ wa mwanake witũ gũtũtiga atĩ tondũ mũthigari nĩ mwandĩke mũtitũ na ndarabũthĩrĩra the right channel kũrĩa agĩrĩirwo kũnyita mũndũ atware borithi. So nĩ tũrĩigua twĩ bitter mũno community ya Nyagĩthũcĩ pamoja na itũra rĩa gũndũ gũkũ. Maugĩte atĩ ona thutha wa gũtwarwo borithi mwĩkũĩrwo arĩraga ruo makĩria no ndatangĩkĩirwo ndeto ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kwĩna watho Kenya na rĩu ta mwene itũra ndĩraigua mũndũ ũcio akoretwo akĩruta wĩra mũtitũ na rĩu kũratuĩka abũrĩtwe abũrwo tombo gĩtukana na rĩu tombo watukana na thakame atwarwo thibitarĩ ya opportunity rĩ thibitarĩ mochari maabitha borithi makiuga atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na ndeto ĩno. Andũ makenu andũ a mothe magũkũ na kuna bandu betao mũtitũ na no nginya tũthiĩ kũu nĩ getha body facts na mwĩrĩ wake ũrenda kĩndũ 4.5 thibitarĩ na mbirũ nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyagĩthũcĩ Kabale kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.